no tuthiete wega tabarĩra nĩ yarĩ kinatha na niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ gwitũ nĩ karatina ya kũrĩa mwena wa Lari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra yarĩ kinatha ngagũcokeria ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tumana ndereti ya bata mũno na atumia Madam Chania na Julia Sege twacoka twatonywo ciugo cigana na nĩ mũtonyi rĩu tũrenda twarĩrĩrie maũndũ mangĩ na maũndũ marĩa tũrenda kwarĩrĩria rũcinĩ mũrũ-rĩ nĩ maũndũ megiĩ ũhoro hĩndĩ ciothe tũkĩarĩrĩria ũhoro wa siasa andũ arĩa mambaga kũhũrwo nĩ andĩki a mohoro tondũ twĩragwo either nĩ twandĩkaga maũndũ ma maheni kana nĩ twandĩkaga maũndũ matarĩ na kũrĩa marorete maũndũ matarateithĩrĩria Wanjikũ na maũndũ ma gĩthemba kĩu icio nĩ mbara imwe iria andũ a mohoro makoragwo makĩhũrwo no ũndũ ũrĩa we wĩ ta mwĩroreri witũ utakoragwo ũkĩmenya rĩ nĩ mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩgerera nĩgetha wone rũgano rũu rwĩ harĩa ũguo TV-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rĩ ũguo nĩguo ndĩrenda nyambe ngũmenyithie nĩgetha ũkoragwo ũkĩ-appreciate no kaigua ũgĩcokia ngatho kona maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩgerera twĩ ta andĩki a mohoro nĩgetha ũkorwo ũkĩona rũgano hau ũguo TV-inĩ yaku koguo rĩ twambe tũnyite ũgeni andĩki a mohoro arĩa makoragwo thĩinĩ wa Kameme TV na ndũgame nĩgetha ndĩmahe gĩtĩo mũno nyanjĩrĩrie na Wangui wa Mwĩrũrĩ. Good morning. Horo waku njamba ya rũrĩrĩ ũhana thĩa ũcio etagwo Njenga wa Wambui nake ũyũ etagwo Ngina wa Wandurwa nyanjĩrĩrie nawe Ngina wa Wandurwa wambe ngwĩre ũgeithanie haha ũguo kamera-inĩ ĩno kamũira tũthiĩte mũno. Thengio nĩ kũhe kanya ga gũka ngeithie mwĩroreri na ndĩmwĩre nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga atoĩ na twĩ haha nĩgetha tũkĩmenye mamwe ma marĩa tũkĩgeragĩra. Kwanyu nĩ kũ Ngina? Gwitũ gwĩtagwo Mwĩhoti. Mwĩhoti nĩ kũ? Mwĩhoti kũndũ gwĩtagwo Kinangofu Nyandarua County. Thank you very much. Aya mwĩre kũmwe na ũrĩa na Wangeci. Tumĩte kũu. Nĩithuĩ tũmũheaga waru. Thank you mũno. Njenga wa Wambui. Ng'ano ciaku nĩ ingenagia mũno Njenga. Na wĩ mwanake mwĩthĩ mũno. Wamba ũgeithania haha na wĩre andũ kwanyu nĩ kũ? Na niĩ njĩtagwo Njenga wa Wambui na nyumĩte kũrĩa ũguo itũũra rĩa Mahĩndĩ. Kwambia kũmũthũria Mahĩndĩ gwetirwo Mahĩndĩ nĩkĩ? Agĩkorwo nginya thaa ici ndũrĩ ũramenya Njenga. We will revisit. Gwĩtagwo Mahĩndĩ kaunti ya Kiambu thĩinĩ wa kũrĩa Kiamba itũũra rĩa Kĩhara andũ othe a Karura ka Nyũngũ andũ kũrĩa ũguo mwena wa Karura ka Munyaka ndamũgeithia mũno makĩria na makĩria andũ kũrĩa ũguo itũũra rĩa Mahĩndĩ nĩ mwendete mũno na thengio mũno nĩ gũkorwo mũkĩgĩtwĩta gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo nĩ kũrĩa news-inĩ mũtiheagwo chance ya kũgeithania Wangui harĩa kamera ĩrĩa rĩ ta geithania na wĩre andũ kwanyu nĩ kũ? Niĩ nani mwĩroreri nĩ ngũkũgeithia njĩtagwo Wangui wa Mwĩrũrĩ kuma kũrĩa tugaganĩte county kũrĩa ya Mũrang'a na kũrĩa nyumĩte gwĩtagwo Bobo ukumira Bobo uthie Gacaru kuu nĩkuo mũciĩ. Thank you mũno nĩ ũndũ wanyu ũkorwo mũrokete gũkũ ndagera mũno na kũigua gũtirĩ mũndũ wa Nairobi. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũkoragwo mũkĩgerera hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ field-inĩ kũgĩra stories ũkona nĩ maũndũ ta marĩkũ ũguo hihi ngina tawe ũkoretwo ũkĩgerera ũkona ũkaigua ũndũ ũcio hihi tũngĩtũma nginya ta wambe wĩcirie maũndũ merĩ ũhoro wĩgiĩ wĩra ũyũ? Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ wĩra ũtarĩ mawega na gũtirĩ wĩra ũtarĩ moritũ maguo tondũ ona mũndũ ũngĩ hihi wĩna kũu nja angĩũrio heane moritũ ma wĩra wake no ekuga moritũ ma wĩra wake no wa mbere ingĩamba kuga wĩra witũ ũkoragwo wĩ mwega na ũkoragwo rĩngĩ wĩ mũritũ mũno makĩria. Wa mbere twanjĩrĩrie na harĩa hehega rĩ reke njuge ũndũ wa mbere ũrĩa ngenagĩra na wĩra ũyũ ndutaga nĩ atĩ nĩ ngoragwo na kanya ga gũkorwo ngĩcemania na andũ aingĩ mũno o mũthenya no naguo ũmwe wa moritũ nĩ atĩ wĩra ũyũ ndũkoragwo holiday ũkoragwo wĩ wĩra mathaa mo na ũkĩandĩka kana ũgĩcaina iratathi rĩaku nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ no wĩtwo thaa ciothe ũkorwo wĩ wĩra ũcio no ũmwe wa moritũ tũtambĩte kinya kuga atĩ nĩ ndathiĩ kũgĩra rũgano ũcio no ũmwe wa moritũ marĩa tũkoragwo namo ta andĩki a mohoro. No ndona ta ndarũga mbere ya ndarama na nyambe he mũndũ gwĩtwo Njenga kanya nĩ tũgũcoka kũrĩ we Ngina wĩra ũyũ nĩkĩ gĩatũmire wende wĩra ũyũ Njenga kana wonire tondũ kwĩ mawĩra maingĩ mũno na wĩ mwanake mũgĩ mũno na kwĩ mawĩra maingĩ mũno ũngĩthiĩ ũrute wĩra wa journalism kana wĩra wa kwandĩka mohoro ũrĩa wakũgucĩrĩirie nĩkĩ? Niĩ ndigũkũhenia Ndung'u wa Mbũrũ kĩrĩa gĩatũmire nyende wĩra ũyũ rĩ niĩ nderetwo nĩ cũcũ kũrĩa ũguo gĩcagi itũũra rĩa Mahĩndĩ
na ndeika kũrĩa ũguo ndakoragwo no ga TV ndĩ nako harĩa ũguo rĩu cũcũ ngamũria ciũria ingĩ kamũria cũcũ andũ aya ndũraga nyonaga haha rĩ maumaga kũ cũcũ kanjĩra niĩ ndiũĩ no ũthirie ũkorie mama guo rĩu ngĩambia kũgĩa interest ya kũmenya hihi andũ aya tuonaga TV-inĩ maumaga kũ rĩmwe ngerorera story ngamĩona ngatigwo na ciũria itanaihũrĩrio ngenda kũmenya mũndũ ũyũ aratigire maũndũ marĩkũ na kĩna no rĩu nĩ ndagire interest ĩyo ya kwenda gũthiĩ thukuru gũthomera kũrĩa ũguo Mount Kenya University rĩu hau nĩho rĩu twathiĩire maũndũ meho mũndũ eragwo no nginyagia ũgekaga story ĩkĩihũria the 5Ws and H rĩu kumagia hau rĩu nĩ kwambia gũthoma ũrĩa mũkinyaga nginyagia rĩu ũgakinya TV-inĩ mũndũ akona mohoro rĩu niĩ kwenda kũmenya kana interest yakwa yaumire o gĩcagi thabarĩ yaku gũkinya hau ũikarĩte thaa ici rĩ ĩkoretwo hana atĩa no njuge ndĩkoretwo ĩ hũthũ tondũ no ndirikane mũno ngĩka journalism rĩu mũndũ ũrĩa arĩkagia thukuru form 4 he mũthuri ndathire kũria ngĩmũria rĩu rĩ ingĩka kĩ akĩnjĩra rĩu we ũrenda gwĩka kĩ ngĩmũra ndĩrenda njĩke journalism akĩnjĩra we ogirwo ũrenda gwĩka nyamũ ĩyo no nginyagia ũkorwo wĩ gĩthũngũ biũ no nawe ũrereirwo mahĩndĩ na kũrĩa icagi-inĩ ona ũrereirwo kũ we wagĩrĩirwo rĩu at least ĩka warimũ no niĩ nĩ ndarĩ na interest mũno ngĩmwĩra rĩu nĩ gwĩka warimũ no niĩ ndathi kũihũria maratathi ndekorio nĩ ndaihũria journalism rĩu koguo nĩ ũndũ watũrĩte wĩ ngoro-inĩ yaku nĩguo wendaga mũno no ngĩangorire ngĩtua mahuti kũu gĩthaka nyitĩte banga ngĩarĩria mĩtĩ ngĩribotera ũkĩribota wĩ mabebe-inĩ Wangũi we thabarĩ yaku yanjĩrĩirie nakũ na interest yaku ya ũhoro wa wandĩki wa mohoro rĩ yanjĩrĩirie nakũ tondũ nawe nĩ ndaigua wĩ wa gĩcagi ta niĩ niĩ ndĩ wa kũrĩa mboco-inĩ no rĩu niĩ hakwa ngĩkũra ũngĩanjũririe kĩrĩa ndendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ na ndindatua ndũgamire gũtuĩka ndagĩtarĩ ndĩragũtuĩka a surgeon no rĩrĩa ndakĩrĩkirie thukuru mbeca ikĩamba ikĩaga ciakwa cia gũgĩthiĩ na mbere na mathomo ngĩikara ngĩhaco no iguaga ĩrĩa ĩtagwo haco though nĩ mũndũ nĩ aiguaga ngiugo akanjũria ai we ũĩ haco nĩ kuga atĩa but ndatũire njĩtĩkĩtie no ngacoka thukuru but rĩu rĩrĩa ndagire kanya tondũ nginya ndetĩtwo KMTC gũthiĩ gũgĩthomera nursing ndaikarire ngĩcoka ngiuga no rĩu rĩ nĩ atĩ ingĩka though nĩ ndendaga gwĩka ũhoro wa ũtangathi but ndũngĩiguire ngĩarĩrĩria mũno ũhoro wa ũtangathi but nĩ ndendete mũno radio nĩ ndendete mũno TV koguo na rĩrĩa ndagĩire kanya my dad akĩnjũria nĩ ũgũcoka thukuru ona hĩndĩ ona ndarĩ gũkũ bũrũri-inĩ ngĩmwĩra ĩ nĩ ngũcoka that moment nĩguo ndathire taũni ngĩetha thukuru ndĩthomeire ya Hanif rita rĩaku rĩa mbere gũka Nairobi na mbere aca hĩndĩ ĩyo ndiakĩhacĩraga gũkũ mbũrũ gũkũ taũni ngĩthiĩ ngĩihũrio maratathi ngĩrĩha bici tondũ nĩ akĩndũmĩire ngĩrĩha yothe pap ndathomire ta semester 6 nĩ itarĩ ndarĩha bici rĩngĩ tondũ nĩoĩ nĩ ndatũire njugĩte nĩ ngũcoka thukuru na rĩrĩa ndacokire thukuru ndathiĩ nĩ ũiguaga kĩũndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩinĩ waku kĩũndũ kĩragũikio ũguo nginya ũkamenya atĩrĩrĩ haha ndathiĩ niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa kĩandwara ho na no nginya njĩke ũrĩa ndĩreka in fact niĩ gwitũ family itũ yothe anga nĩ niĩ anga ndĩragĩbunjire rekondi tondũ gwitũ kũgĩkaine nĩ gwa thigari na mandagĩtarĩ kĩroto kĩu no ũtũirie gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ reke tuge na ngandota gagĩtuĩka ngina hawa ndurua we rũgano rwaku rwanjĩrĩirie ha rũgano rwakwa rwambĩrĩirie kũraihu mũno nĩ mbũrũ nĩ ndathikagĩrĩria redio mũno na ndendete redio mũno akorwo nĩ kwarĩ andũ twetaga titi ndathikagĩrĩria ũgacererwo ndeka wembe wa Citizen tukũ macio ndathikagĩrĩria redio ũgakora nĩ njereirwo kinya nĩ thukuru na rĩngĩ nĩ ũngĩakorire rĩngĩ ndaigua advert ngauga atĩrĩrĩ ngethondekera yakwa ya tũndũ tũrĩa ndĩrona hau nĩ ndendete mũno gũthikĩrĩria nĩ ndendete harĩ andũ makoragwo hingo ciothe me ngoro-inĩ yakwa nĩ ndaigua tũndũ tuma ngaigua kaũndũ kau nĩko nyendete na I thank God tondũ ndathiĩ high school nĩ ndacokire ngĩheo kanya ga gũtuĩka patron wa kĩrabu kĩa andĩki a mohoro mwarimũ witũ wa gĩthũngũ etagwo Mr. Patet nĩ ani motivatire mũno gũkorwo ngĩka
tondu turia ndiraigua ngoro-ini yakwa ndimo ndirenda na o Friday na mandi hindi ya faridi gwitu thukuru ndathomaga mohoro na uguo niguo ndokire ngimenyaga ndina kindu thiini wakwa koguo rira ndaheirwo opportunity ya guthomera course tutiagianire na baba kana mami nimoi kiria ndendaga koguo ndathire nyingirite guthoma kiria ndendaga koguo uguo niguo ndambiririe ndirenda turore specifically maundu mwikite na ndirenda nigetha tuthie tukionagia mwiroreri kiria gitumaga twende wira uyu muno na kiria gitumaga uigue wira uyu rimwe ona urio muritu oro uguo urio muritu ukaigua no nginya ngacoka wira rucio tondu he kindu ndirenda gukorwo ngiachieve na kindu to mbeca peke yake tinurarihwo mwisho wa mweri koguo ri twanjiririe nawe Njenga he maundu maingi ngano ciaku by the way nyambe ngwire haha mbere ya Kĩng'ang'a wi mwanake mugi muno na wina future njega muno ni tondu wa urio murorere waku wa maundu he kundu wathiete na guku guo ni Malindi kana ni Lamu ni Mombatha ugithie kuria nyama na tweretheria atirire rugano ru by the way rwari ruhoro wigie ki urogi niki rwari rugano rwaki tugithie kuria ni gukunyirwo twakunyirwo ati thiini wa kwina itura rietagwo Bamba Kaloleni thiini wa county ya Kilifi riu kuria tweritwo kwina uhoro wa urogi ati kwi hindi o kiumia gutiragaga mundu eguhituka mundu egukua riu ithuĩ tugithi kuria uguo twathire na reciria ria tuthie twenjere tumenye niki giki kirathi na mbere kundu guku tondu twerwo ati andu marakua uguo mutekumenyekana niki kirathi na mbere riu ithuĩ tugibanga thabari ya kuma guku nginyagia county ya Kilifi na tugigithie no riu tugithie tombire kuigirira mahoya mbere tondu ni twerwo undu wa mbere kuu andu marakua uguo gutiramenyekana niki kiramanina arafu ni twerwo ati kuria mwathie no muthie na mwage gucoka na thutha wa kuingira ni ndaririkana twakinyirie utuku o riri tuingira riu icagi-ini cia kuu ni kundu mbica ici haha riu turona riu guku twambire gukinya utuku riu twakinya ithaa gia thaa 5 thaa 6 o riri turaingira gicagi-ri ngari ikihora riu ndereba ni wanjiraga nona no ngukwirite riu hau twambire kuhoya kamwiria tumite nja riu tukira Ngai ni wage turehe guku na ni turenda twerethere mwiri ngari yahora oro uguo na ndiuma handu ithire nginya Mombatha nginya Kilifi yahora ri ndereba kenji kuhurira makanika niki ngari ngiko tondu irakia matawa ikahora ikahora kimuria niki kiuru kimura ihita thirore bestiri riu kuhingura kuragamba migambo iho miuru migambo ya githemba gani ndundu ciho cigamba gutuku niona ndaregete kuma nja riu ni makinjira ihe umai turore tukirora tukikora ni he undu betiri anga hekite no eko uguo twakinya no igikigwata tugithie no handu haria hatumakirie muno twakinya kuu ri tondu twathire tugikora kundu kuria riu twagirirwo gukoma ri nyumba kuu irehagio 150 ciringi igana ria 50 ukome muthenya umwe no kuingira twarora kuria uguo iguru yokona niki wonire ni ndonire njagathi na niguo nditigirite njagathi nene mburu hi ahituka uguo sha ni ngiuga guku ndigikoma nake ndereba ri kuria thire gukoma ri nake agikora gibubui nake cameraman ri athirio riri wake agikora ai uyu wina ngunguni icio ti cia majini riu twakomire borithi twakomire ngari-ini muthenya ucio tugikoma riu twakomire ngari-ini tugithie tukira riu borithi ri hakuhi tukimera riu ithuĩ undu turenda no mutugitire ithuĩ tukome ngari-ini gwakiari tuthie kumagara riu mau ni mamwe ma maria twambire gukora no tugucoka hau Wangui nawe wathiete na guku he hindi ndakuonire wirire he hindi ndakuonire gucia kwari kwanyu Murang'a kuria ndaraca ya Ngai aca ti Murang'a ni na guku Gatanga kundu gwitagwo Mabanda nigetha umenye ati hena undu ta ucio ri ta twerethere wakinyire kumenya ati uhoro wa ndaraca iyo wa mbere ona ni hindi yo nderirwo no ria wakinjirire ni ona ndiaiguite anjirire rumathi imuri icio ni ndu
akĩnjĩra ndaraca ya Ngai ngĩmũria nayo ndaraca ya Ngai nĩ ndũ tondũ niĩ ndikĩrĩ ndakĩigua kĩndũ ta kĩu niĩ njũĩ ndaraca yakagwo na moko moko ma andũ koguo rĩrĩa njĩrire ngĩgĩa na interest ya rũgano rũu na wa mbere nyambe njuge ũrĩa tuonaga ng'ano ti ng'ano atĩ ciothe atĩ nĩ ũramenya kũrĩa irĩ wonaga ng'ano nĩ kũgerera kwaria na arata waria na arata ũkaigua mũndũ nĩ akwĩra atĩrĩrĩ handũ fulani nĩ hakoragwo na ũndũ mũna handũ hana hakora ũkagĩa na interest ũkambia kuona handũ haha karũgano gaka mũndũ ũyũ aranjĩra hihi hena rũgano wona hena rũgano rĩ ũgathi gwĩka nĩ ndĩraririkana rũgano rũu rĩrĩa ndathiĩte na skati tondũ niĩ ndiagĩciragia kĩrĩa ngũkora niĩ meciria-inĩ makwa niĩ ndeciragia tũgũkora handũ ta haha flat nĩ ũguo na nyingĩ rĩ no rĩu twĩ kũu nginya rũgano rũtathirĩte handũ hakinyire twarĩ na cameraman wĩtagwo Francis tũkĩhĩtanĩria kũu tondũ harĩa endaga njĩkĩre tumĩtaga mid Q ũerethere nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ kwĩ ng'ano ingĩ wĩkaga no nginya ũtarĩrie mwĩroreri nĩguo amenye nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ngĩmwĩra ĩhĩ Francis niĩ hau ũranjĩra thiri icio mid Q nawe thiĩ ũrũgame hau ũciĩke nĩ ngũgũcuti tondũ rĩu harĩa aranjĩra rĩ kũndũ kũu nĩ kũriku mũno hĩndĩ ĩyo twarĩ chania nĩ taumĩte Mabanda ĩrĩa ĩgatanga twarĩ chania kũndũ gwĩtagwo Mabaĩ harĩa aranjĩra ndũgame nĩ handũ ha igũrũ mũno na thutha wakwa nĩ irima inene mũno na ndĩrona mũico no nĩ ũraigua maĩ na kũu rungu makĩgamba rĩu ngĩmenya hawe Francis we ũrenda ngue na icio ona PTC ciaku reke ciambe ireme rĩu nĩguo twakĩiguithanĩirie akĩnjĩra kĩkĩ ngĩmwĩra ĩhĩ no finally rũgano nĩ mwarehire nĩ ndonire no finally rũgano nĩ twagĩkire wona rũgano rũu rwathiĩ one yarĩ thĩinĩ nĩ satisfaction ũkũgĩa kana nĩ kũigua na hau he kĩndũ mbicire kana waiguire atĩa wona rũgano rwaku rwathiĩ one ya thutha wa kuona challenges iria ciothe ũgereire wa mbere mũndũ nĩ akenaga mũno rĩrĩa wĩkĩte rũgano rũgathiĩ on air na wa mbere rĩngĩ nĩ kĩndũ we mwene ũtarĩ waigua koguo nĩ ũramenya kwĩna andũ aingĩ mũno matarĩ maigua koguo na rĩrĩa ndekire rũgano rũu andũ aingĩ mũno maũragia atĩ rumathi ndaraca ya Ngai nĩ ndũ icio ũgakora andũ aingĩ mũno ona matiũĩ ona newsroom kũrĩa twarĩ ona andũ aingĩ onao matiũĩ nĩkĩ kĩndũ ta kĩu na rĩrĩa wona nĩ weka kaũndũ at least wakorwo ũgĩthomithia eroreri kaũndũ matoĩ kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩkeno makĩria nĩ wekorete mĩtino-inĩ onawe ngĩna mũthiĩte na gũkũ ũguo ngwĩciria na mbica iria ndakorwo ngĩona hau he handũ mwathiĩte na kwarĩkũ gũkũ mwathiĩte rũĩ-inĩ he handũ ndonaga kũndũ nakuo kũrikĩrĩru mũno nĩkũ kuu mwarĩ twarĩ Magadi ngwĩciria mbica icio wona ciarĩ cia iria rĩa Magadi na gũkũ twarĩ ũhoro rũgano ndathiĩte gwĩka rwĩgiĩ ũhoro wa iria Magadi rĩa Magadi gũkorwo rĩkĩhuka hĩndĩ ĩrĩa tũkiumagara rĩ rĩngĩ tũkoragwo hingo ciothe ũkoragwo ũthiĩte mbere ũkona rũgano rĩrĩa kana ũkona ũrĩa kũndũ kũu kũhana koguo rĩngĩ contact kana andũ arĩa tũkoragwo tũkĩaranĩria nao rĩ nĩo makũheaga idea ya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na kũu koguo rĩngĩ ũthiaga ũtoĩ nĩkĩ ũrathiĩ gũkora na njuge atĩrĩrĩ kaingĩ andũ nĩ monaga ta twĩtwaragĩrĩra ũgwati-inĩ tũkĩmenyaga no ũguo tiguo gũkoragwo kũrĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ ũrĩa kwĩrĩgagĩrĩrwo na meciria maku tiguo gũkoragwo kũhana na hingo ciothe nĩ tugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ rũgano rũiganaine na muoyo waku koguo hĩndĩ ĩrĩa ona ũrathiĩ rĩngĩ maũndũ-inĩ ta maya rĩ hingo ciothe nĩ ũkoragwo ũkĩmenya gũtirĩ rũgano o ruothe rũngĩrĩha muoyo waku koguo ũkoraga rĩngĩ wekora ũgwati-inĩ no ti ũndũ ũgũbangĩte kana wekora mũtino-inĩ na ti ũndũ ũgũbangĩte ta rĩu twathiĩ na gũkũ rĩ niĩ ndeciragia ndiathire tu ya iria rĩa Magadi gũgĩthio nĩ arĩa angĩ thukuru koguo niĩ ndeciragia iria rĩa Magadi ndiũ ndeciragia atĩa no twathiĩ no iria tarĩrĩa rĩngĩ no twathiĩ tũgĩkora gũtirĩ njĩra nĩ yahingirwo nĩ iria gũkorwo maĩ maingĩrĩte koguo kũrĩa tũkũgera nĩ gĩthaka kuma harĩa gũthondekagĩrwo indo icio ithondekagĩrwo kũu Magadi gũtuĩkania kilomita 85 gĩthaka-inĩ kũndũ rathiĩ ũgakora nyoka ikĩhĩtũka ũguo gũtirĩ na njĩra koguo mwĩ magũrũ kana mwĩ ngari na ngari na thabarĩ ya kilomita 85 nĩ kuma gũthiĩ Naivasha ũtuĩkanĩtie kũndũ werũ-inĩ rĩ nĩ kũndũ gũtarĩ na njĩra koguo mũragera mĩga-inĩ mĩtĩ-inĩ nĩ thabarĩ ĩnogagia mũndũ mũno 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 koguo wacoka wĩna deadline ya kũrĩkia rũgano wĩ mũnogu
no ukorwo hingo ciothe no no courage yo urutaga ku reke njuge atiriri ungikorwo hingo ciothe ukiruta wira uria wendete ringi nduonaga nduiguaga hinya gukorwo ukiruta na tariu njuge atiri tariu Njenga athire na guku araria nyama tutoi ni yake no ti kwenda reke ngwire ringi uthiaga ugakora atiriri ugubangite guthi kwaria na andu eri ngaria na ng'ani akanjira atiriri na he muthuri ungi wari na haria onake ariho tugathie kwa muthuri ucio nake agatwira atiriri kihumo kia ndeto icio ri kiari na haha kianda tugathie na hau kianda niri utarikora uguthiete Murang'a umirira Nyahururu uthiaga uguo ti ringi tugubanga tukoragwo tubangite na ringi mogwati mangi mundu akoranaga namo ri ona tigubanga ukoragwo bangite na gutire wira utari moritũ maguo uria ngwirire na korwo twetigira moritũ ma mawira maria turutaga ri ndereba matingigakua na bara tondu mitino ituraga ikagate ihandikaga bara koguo koraga hindi ria wina wendo wa gwika undu utekuringiririo ingiukira mburu njukire njigwe umuthi ndiraruta wira na ngoro yakwa ndiyendeire ona tutingihitania ukoraga ndathie rugano ndeka rugano tutekugiana nawe na at the end of the day ngakora nawe wira ucio ni wagukena Njenga story cia kurutaga ku ndonire story ya Funda nyete story ya Funda ndonire story nge ndaiguire ya inspire muno ya mwanake uria wendagia irio na maithikiri 44 Zimmerman hau uguo na ni nyonete story ngiri ya waganu thĩinĩ wa university ng'ano citari cia kawaida ti cia Uhuru araugire Raila araugire andũ maraugire ng'ano icio rutako undu nyendete gwika muno mburu ni nyendete guthoma muno na ni nyendete guikara rimwe ndiika no njukire utuku nyambe njikare thi nyambie ku reflect tondu arafu ni nyendete kwirorera a lot of documentaries riu ni njikaraga rimwe uguo ngambia kurora mathina maria mara face society itu na arafu ni nyendete uhoro wa mbeũ njithi muno tondu ngirora story nyingi ndaneka ni connected na andu aya ethi arafu ni ndoraga maundu maria ndanagerera ri tungiruta anja ya mathina maya ku riu rugano ruu rwa giterege kia wagano ni kuringana na uria ndathie university ria mbere ri maundu maria mambire makininga gicoka ngirora maundu maya mothe ndioi maria ndathire na mbere kumenya ku arafu hura mbica andu aingi aria twakoragwo nao kuu aciari ao matioi riu ukakora maundu mangi ni maria tumenyaga o haha service but andu aingi matiko makimenya na ni hari na rungu na ni hari na miene ingi so rimwe ona ngiciria uhoro wa rugano nyamba kurora niki andu moe arafu ndarora niki andu moe ri gacoka rugara with the third eye niki giki haha no andu matioi arafu ni ona undu makagia muno rimwe na ukagegia ni ona ni ndotaga na story rimwe ani digago niki urio ikoro uguo ideas ya kucia story wa ngũigua ciumaga ku idea ciakwa ciumaga ringi no thie handu ngona kaundu gaka ndona ri ni kaundu ka mwanya na muno makiria ringi tari ringi ugikura ugakorwo ringi he kaundu wonaga ugacoka riu woka gukuria kuringana na uria riu mathomo maria mundu akiamukirite na njuge ati taithu uguo turokaga wira o muthenya o rucini no nginya ukorwo na kaundu kageni uguka wigirire metha-ini o muthenya ndugakorwo ati umire nyumba woka no hatire no ndurika koguo undu ucio tumaga credit wa mbere ni ukuhuthira credit nyingi muno ya thimu muno ukigeria kwaria na andu hena idea he kaundu wonete kageni riu haria ukuiguira kaundu kau no gatuike rugano ri uguka wari na mundu murie haha ndirona haha no ukaigwa mundu akwira hey by the way ruru no rutuike rugano kana we ukamwira atiri ni ndireciria no nduruike na njire no na ugatuika rugano ru ni rwatuika rugano na ngano nyingi ikoragwo cicia uthomithie mundu kana umumenyithie kaundu atoi ndamurora haha inyuothe ri ndirona mundu wina people
niĩ ngĩingĩra hĩndĩ ĩrĩa ndanjĩrĩirie wĩra wa journalism ndambire kwĩrwo atĩrĩrĩ mbũrũ kĩndũ kĩa mbere ndũkanahikie mũirĩtu thĩinĩ wa media ũguo nĩguo nderirwo na ndiahikire mũirĩtu thĩinĩ wa media no nĩ tondũ nĩ twĩragwo wĩna kũrĩa nja nĩ wĩragwo maũndũ maingĩ mũno megiĩ airĩtu na anake arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa media ũkaigua hĩ kũu nĩkuo waganu wothe ũkoragwo wĩkĩte atĩ ũgũmĩire andũ mũno ndiũ kana nginya we nĩ wĩiguĩte maũndũ ma gĩthemba kĩu kana nĩ maũndũ ma gĩthemba kĩrĩkũ ũrĩ werwo megiĩ mũtũrĩre wa mũirĩtu wĩ thĩinĩ wa media? Njuge atĩrĩrĩ wĩra ũyũ tũrutaga no ta wĩra ũrĩa ũngĩ o wothe githĩ gũtirĩ airĩtu marutaga wĩra wa jeshi githĩ gũtirĩ ndereba airĩtu githĩ gũtirĩ makanga airĩtu acio maregaga kuonwo nĩkĩ arĩa me thĩinĩ wa media makoneka njuge atĩrĩrĩ mũndũ nĩ njugaga reke ndĩmenye hakwa ha mũndũ ũcio ũngĩ reke twĩke atĩa tũtigane naho tondũ tũngĩkiuga airĩtu arĩa me thĩinĩ wa media nĩ oru-rĩ tũrĩ ona gĩtũmi gĩa kuga ona acio angĩ marutaga mawĩra macio mangĩ nĩ oru njuge atĩrĩrĩ mũndũ-rĩ ũrĩa niĩ ndĩngĩna njikaraga mũtũrĩre wakwa-rĩ ndibatiĩ kũmakio nĩ ũrĩa andũ marauga na kũu nja tondũ andũ acio makwaria na kũu nja na gũtirĩ na ndanoga ndirĩinũka ndigũthiĩ kwa mũndũ ndĩrĩthiĩ o gwitũ niĩ nĩ niĩ njũĩ moritũ marĩa makoragwo wĩra-inĩ ũyũ ona gũtuĩka ti andũ aingĩ tũtiheagwo ti andũ aingĩ matwĩtĩkĩtie ũguo mũno kũringana hihi na mũndũ aiguire kana mũndũ ekire gũgĩtuĩka ng'ania ekire githĩ mũtionaga na ng'ania githĩ mũtionaga na ng'ania mũciĩ wake ndwarũgamire tondũ wa wĩra ũyũ akenjuge macio mothe no mawoni ma andũ no we menya nĩ njugaga atĩ ndingĩra mũirĩtu ndakaingĩre wĩra-inĩ ũyũ bata no ũkorwo wĩyũĩ niĩ ndĩngĩna wa wandurwa macio mangĩ tũgatigana na ũrĩa ũhana we nderwo kwĩna thimũ koguo reke twambe tuoe thimũ tũigue mũndũ wĩna kĩũria gũkorwo akĩũria atĩa thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 7-8-8 7-6-6. Kameme TV, good morning. Good morning ndongwabaro Ngura bana atia ũtirĩ na mbara ũhoro waku? nĩ mwega mũno gũkũ mwena wa Thika oneho ni ngagĩkena mũgũra nĩ gũtũrehera ribota cia Kameme TV makĩgeithĩkĩtathĩtio nĩ ngina ndurwa ndageithĩka mũno ni na wangui ngakena mũgũra nĩ arĩ kuma Bumathia ndaiga ndingĩamba kuma nyambe njigue ũhoro wao ũria kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ hihi kũringana na moritũ macio ndaigua magĩtarĩria-rĩ makĩiganania rĩngĩ moritũ na rĩngĩ magega marĩa macemanagia namo monaga atĩa nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na nĩ handũ hakinya mũndũ rĩngĩ akenda gũkua ngoro na Njenga Wambui nake ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ma story ciake nĩ ikoragwo ciĩ nditũ mũno nginya kũndũ ndonete mathiĩte atumia magĩra maĩ kũndũ kũraihu akamarũmĩrĩra kũndũ ndonete nginya arehete hetagwo bara ya gĩkuũ yani news ciake nĩ ikoragwo ciĩ na moritũ mũno nginya ũkarigwo mũndũ ũcio akinyire kũu atĩa. Haya, thengiũ mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ. Mũcokerie ngatho nĩ rĩrĩ tondũ nayo aratũrehere macambĩki o Friday kana naho mwena ũcio nĩ aratũrora thengiũ mũno Njenga Wambui. Haya, thengiũ mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku ikara hau mĩtambo-inĩ. Thengiũ. Ngatuoya thimũ ĩngĩ. Ndogo. Hello. Ndogo. Gatheru. Wana atĩa brother? Ndirĩ ndĩrathũka. Ũtangaga nĩ kuuga kama ya ndetoro wa bũrũri. Nĩguo. Ndĩkĩmwĩra mwana wa itũ kama nĩ ndĩmwĩkĩragĩra mburoko. Na tũgacokia ngatho mũno. Andũ othe ngathingĩmĩra gũtirĩ TV ĩngĩ igũrũ. Ya Kameme TV. Nĩguo. Agakena tondũ nĩ makĩnjathĩkagĩra. Rĩu ngĩingĩra reke nyambe njugĩra atĩrĩ ndũmũ wa mbũrũ. Uga. Andũ acio nĩ mangenia mũno tondũ nĩ ndona nĩ mageragĩra moritũ-inĩ maingĩ. Na ndakena ngamenya mbia cionekaga ũguo andũ meciragia. Tondũ andũ no mamone hau mecirie mũndũ onaga mbia ũguo mũrigoka ũguo atagereire mathĩna-inĩ. Tondũ ndona maũndũ macio mothe magereire nĩ Ngai mateithagia. Na ndũmũ nawe ngũcokerie ngatho tondũ onawe harĩ o ũrĩa twĩrutaga nawe. Thengiũ mũno na twĩrani nĩ njega. Thengiũ mũno Gatheru. Na waweru wa signature harĩa Kĩmende-rĩ. Waweru wa signature? Harĩa Kĩmende ndamũgeithia mũno nĩ mũrata wakwa mũno mũrata wakwa mũno ndamũgeithia mũno. Haya, thengiũ mũno Gatheru, geithia mũno andũ a Kamae. Thengiũ
Thank you muno. Tuethi mwingi. Kameme TV hello. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ angĩkorwo wĩna kĩũria kũrĩ andĩki aitũ mohoro. Naigua moritũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩgerera hĩndĩ ĩrĩa marenda gũkũrehera rũgano nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya maũndũ maingĩ mũno rĩ, maũndũ marĩa makoragwo makĩgerera ti ũndũ ũmwe na ti merĩ. Reke tũthome message cia Facebook. Gathua Skylink ekũrĩa Olkara ũkoa wa Ngeci akauga atĩrĩrĩ, Mbũrũ ngaithĩria andĩki acio mohoro and kudos to them for the good work they do despite the challenges out there. Thank you mũno Gathua Skylink. Harrison Thuku akahenya nake akauga nĩ mawĩra wa reporters acio nĩ mũritũ o ũguo marauga nĩ tondũ nĩ tuonaga rĩngĩ makĩhũrwo na magatunywo makamera nĩ abata mũno. Ngiuga na inyuĩ nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ kũrora mohoro makĩria ma siasa. Esther Mobi, that is so entertaining and encouraging. Karibu sana. Thank you very much nĩ ũndũ wa thimũ nĩ ũndũ wa message yaku Esther. Samiwa Hellsgate. Good morning. Good morning, Dongo. I'm following the show. Na for real, these guys real work. They risk their life so as to jue what is happening. Kwanza, ikifika ni time ya demonstration, huwa wanakula tear gas like us. Congrats guys for the good work. Na moke mumurike karagita. Changa ni mob sana. Waigua horo cio njega wa boy. Peter Kimani nake akauga geithikai muno andikia mohoro ni mawira wanyu ni ukoragwo na moritũ maingĩ muno no wega ni kwihoka Ngai na kwirutaniria o hamwe na kwiyumiriria tondu ni kuri uhoyaga atuike mwandiki wa mohoro ucio ni uhoro wa makuri andu aingĩ muno mendaga wira uyu na makarigwo megukorwo makĩingira atia mugithie hindi ria tukoragwo tukiaria maundu maingi muno wathikiriria ateti makiaria na magakorwo mahana tari kuhaka marahaka wira wa journalists doro ukaigua na nigwenda kuga ni hakacokeragwo muno ati ngatheti ciaku hanyama ukaigua twerwo twitagwo githeri journalist niguo twitagwo rimwe uigua maundu maingi muno maritio wangui wona na wecurania waigua waririkana ruo ruria ukoretwo gereire na moritũ maria ukoretwo gereire afu one comment teyo ri ito aigwete wa mbere andu matiriaga kwaria wike wega kana wike uru na kuringana na wira uria uraruta no ni wa mbere njugaga atiriri wira ucio uraruta angikorwo we mwene we ni uwendete urute na kiomburu angikorwo wira ucio ti mundu wa kuringiririe agikwira wira ucio thiuka urute ndugathikiriria andu aria uria andu mekuga tondu ndingi muno ni mekwaria maundu makwigie na maundu matari mega no ni njugaga atiriri o ta kiuri kiu gukoretwo woria ngina ati uria tairetu uria ma survivaga in the industry ya media ri ni wa mbere njugaga atiriri muturire-ini wothe haria hothe ngathie kana haria hothe we mwiroreri ugathie ndukanariganirwo we wiu ni undu wa haria wathie ndukanaiyuki maundu maria meragwo ati hana hahana ugathi ukarika kiondo-ini kiu nawe ukauga atiriri kireke ngike tondu njiguaga o niguo gugikagwo ririkana at the end of the day wina muturire waku at the end of the day wina career yaku ufati gwika atia gukorwo ugiaka wina muturire waku wa kando no turia twiragwo atiriri ukiingira wira curia maku na haria uguo nja waingira wira ikara professionally kiria gikurehire wira-ini ucio wauma na hau ri wina muturire waku wa mwanya koguo maundu ni maragio maingi muno na ni ukoraga ringi mundu akiuga he moritũ ta maya timo nderigagirira ni mugutungana namo no mau matibatie gutuma we utige wira waku kana matume we urone hinya kwaga kuruta wira waku tondu karia ni njitikitie ati karia atangikorwo ni undu wa forcirwo ni mundu kana ukiringiririo ni mundu gwika undu werutire wike utekwenda kumenya maria methutha kana maria marauma miena na miena marauga ati hena hindi wariaga nyama na turatinda tugithiururuka haria na tukaruga uhoro wa nyama reke twambe twikire video ya mundu gwitwo Njenga wa Mbui era twiri atiriri kana wira wake ukoragwo no kuria nyama hindi ria wira-ini nigetha acoke atwerere gwathire atia akiria nyama na nyama iyo ri yari yake tokorwo hihi ari kuria mwena wa Murang'a akiria theru reke tweterere tuone video ino ya mundu gwitwo Njenga wa Mbui na andu aria angibakiria nyama turenda diari na wiki tiga kwamba kurianira nao ona itekumenya nyama eno mumirugi no ona kana irugirwo ku na ni yake
na thutha ũcio tũkĩoya njĩra nginyagia kũrĩa arutagĩra wĩra amu mĩaraho ĩyo nĩ arĩ na mũndũ arĩ atungatĩre. Kĩũria kĩrĩa kĩ hakiri-inĩ ciakwa mũno rĩ, tondũ warĩire kamũira ona tũkinyĩte hau ha nyama ĩno nĩ ya kĩrĩ, yarĩ na cama? Gore ndawa kũrũma ndambire gũthiriri mũkũ. Mwarĩ kũ na nĩ hĩndĩ ĩyo mwarĩ na gũkũ ũguo kĩrĩa? Mwarĩ Kilifi? Kũu rĩu nĩ Kilifi, kũndũ Kilifi town. Ũkwamba gũthiĩ kilomita nyingĩ mũno na kũu thĩinĩ, na kũingĩra thĩinĩ na kũu kũndũ twambire gũtigana na ngari, rĩu kũndũ no nginya tũtwarwo nĩ boda boda. Rĩu tũgĩkinya story kwĩragwo wathiĩ field no nginya ume na story ĩna shahidi ciothe, tondũ ndũngĩkiuma na story ĩna mwena ũmwe ĩgũkorwo ĩhana ta bias. Nĩ unfair. Rĩu no nginyagia ume na mĩena yothe na ĩkorwo complete. Rĩu nĩ twagĩkinyire handũ tũkĩenda kũmenya rĩu andũ aya rĩ, twerwo andũ aingĩ kũu ti athomu na matiĩtĩkĩtie ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ, na ũrogi kũu wĩ kuona nĩ mũingĩ mũno, no mũndũ ũrĩa ũmarutaga ũrogi ũcio rĩ no ũmwe thĩinĩ wa itũra rĩu. Na rĩu nĩ twerwo no nginyagia rĩu ongirwo wĩ as a professional journalist no nginyagia wende kũmenya mũndũ ũyũ no ũmuone na ũmenye maũndũ maya rĩ ekaga atĩa. Rĩu nĩ twagĩkia hau nĩho wona tũgĩthiĩ gũcera kwa rĩu gwake. Nyama ĩno mũrarĩa nĩ wagacokire kũmenya yarĩ yake? Nyama ĩno rĩ yarĩ ya ng'ombe, tondũ nĩ ya ng'ombe arabu nĩ matukanĩtie na ya mbũri, tondũ twakinyire tukĩrwo atĩrĩrĩ karibu ageni gũkũ, ageni matingĩingĩra, yani matingĩikara matambĩte kũgagũrwo tondũ nĩ rũcinĩ rwa tene. Arabu nĩ ũraona athuri itũra maikarĩte na hau mamwĩroreire, na rĩu no nginyagia as a journalist rĩu ũgeria ũrĩa wothe ũngĩhota andũ aya mambe magwĩtĩkire nĩguo metĩkire gũkũhe story. Ndũngĩrega. Rĩu ũkũhũra mbica ndũmbũrwo ũgire Nairobi gwetha kĩ, na no nginyagia ũinform andũ, tondũ kĩrĩa kĩna bata rĩ, niĩ rĩmwe njugaga atĩrĩrĩ, as a journalist you live to tell the story to the tale. Wĩikaraga mũtũrĩre waku wĩ ta mwandĩki wa mohoro werethere rũgano kumagia kĩambĩrĩria nginyagia kĩrĩkĩrĩro. Ingĩrũtiga gatagatĩ rĩ, rũgano rũu rĩ andũ makatigwo na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathikũ, nĩ ithuĩ twarĩ a mbere, koguo nĩ ithuĩ a mbere kwerethera rũgano ta rũu, na no nginyagia werethere na rũrĩke. Rĩu nĩ twakĩreheirwo nyama, nĩ ndaririkana twareherwo nyama ĩyo ngĩthambio moko, ndamĩrora ndethambaga moko ndĩmĩrorete ũguo, ngarigwo Ngai Mwathani ĩno no niĩ rĩingĩra kanua gakwa. Niĩ warĩ yacamaga atĩa? Yarĩ ũndũ wa mbere yarĩ ya gũtherũkio, ũndũ ndaiguire ndereba iga tondũ twarĩaga nake rĩ, akiuga nyama ĩyo ĩtherũkĩtie na ĩkahĩa wega biũ, na akiuga ĩna mũrĩo. Ngĩna comment yaku ya mũthia ndĩra tũrĩkie. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, rĩmwe andũ nĩ monaga ta tũthiaga kũraya mũno gũkorwo tũkĩgaĩra rũgano, na reke njuge o mũthenya tũkoragwo na kanya ga gũthoma maũndũ merũ, na rĩrĩa twĩ gũkũ rĩ tũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra ũrĩa wĩ mũciĩ kana mwĩroreri witũ nĩ aramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ maitho make kũrĩa atangĩhota gũkorwo akĩona rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmuonagĩra ta andĩki a mohoro. Koguo moritũ marĩa tũcemanagia namo rĩ no twage gũkorwo hihi tũkĩmona na njĩra ĩyo nene, na gũkorwo atĩ ona tũtingĩraga thĩinĩ wa rĩngĩ mũndũ akĩmenya. Rĩrĩa wathiĩ wakora nĩ gũikio tear gas tigũkorwo ũkoragwo bangĩte, no ũcio no ũndũ ona ũngĩkorwo ũrĩ ũgwati kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Koguo no wega magatwĩhokaga rĩrĩa twaumagara na makamenyaga gũtirĩ rũgano o ruothe ingĩthiĩ gwĩka ndũiganaine na muoyo wakwa, koguo nĩ harĩ handũ itangĩthiĩ ngere mĩhaka. Comment ya mũthia njega. Niĩ ngwenda kũrĩkia na kuga ũndũ wa mbere ta mwandĩki wa mohoro ta rũgano-inĩ rũu ngwenda kwĩra mwĩroreri, ũndũ wa mbere twarĩ na nginagia Bible, tũgĩthiĩ kũrĩa nĩ twahoete mũno mũno mũno, tondũ ndonaga andũ makiuga Njenga nĩ wathiĩ gwĩka atĩ na koguo tũrĩ ahoi mũno na tũrĩ andũ metigĩrĩte Ngai mũno, na ngenda kwĩra mwĩroreri nĩ wega mũno ũgakoragwo ũkĩ appreciate, tondũ rĩrĩa wona rũgano hau television-inĩ gaku
nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ aya mandĩkaga makorwo magereire na ngacoka ngera gũcokeria ngatho andũ othe arĩa makorwo makĩrorera Kameme TV na mũthiĩ na mbere na gwĩkara mwĩ Kameme TV. Thank you mũno. Wangũi tũrĩkĩrie. Niĩ wakwa ngwambĩrĩria na kuga atĩ wĩra ũyũ witũ wa mbere hakwa niĩ nĩ ndĩwendete, no njĩre mũndũ ũngĩ wothe hau nja we kĩu gĩothe wĩriragĩria gwĩka ĩtĩkia atĩ no wĩke ũtegũthikĩrĩria mĩgambo ĩrauma na kũu nja, we ĩka tondũ wa mbere Ngai nĩwe ũhotithagia mũndũ na Ngai nĩwe ũheaga mũndũ hinya wa gũkinyanĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Na wakerĩ njokerie eroreria Kameme TV ngatho makĩria tondũ ona korwo ng'ano icio nĩ twĩkaga na tũgacikia YouTube igakorwo warora hatirĩ na views kana gũtirĩ andũ marerorera kana ukona comment ta icio, ona ithuĩ no tũthomaga na rĩngĩ ũgakora nĩ wagarũrĩra kaũndũ kũgerera comment iria ũrona andũ-inĩ acio. Koguo eroreria Kameme TV nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gũtũthikagĩrĩria. Shukran nĩ ũndũ wa koroka rũcinĩ mũke twaranĩrie niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie mũthiĩ na mbere na kũhe andũ mohoro na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kuonia mwĩroreri maũndũ marĩa ithuĩ twĩtandĩkia mohoro tũkoragwo tũkĩgerera mũno mũno inyuĩ arĩa mũthiaga thĩinĩ wa field, maũndũ marĩa mũkoragwo mũkĩgerera nĩgetha mũndũ aka appreciate atĩ ona kaũndũ TV-inĩ akamenya ukiona vielea jua vimeundwa.